Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atiriri nigukorwo nie no ni nyiki njoi mifango iria ndimubangire ti ya uru ni ya wega ni mifango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na rikio riu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria ni marakuria na gitio kanyitanira hamwe na ithui tariki mweri wa 11 thiini wa mahoya ma o mweri ni monthly prayers. Twiga we mutheru muriithi mwega ohora thuri aya na atumia ohora na kiaya na iretu ona ciana nyingi ndakuinyamirira muthamaki uritha ngiuga guthera ni we Ngai ni ugoka unyitanira hamwe na ithui tukihoya amukuhoya hamwe ni gwikagira witikio wa kiungano hinya na gwitikia ati Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotirio getawe County 47 cia bururi wa Kenya twerekeirio ng'aragu-ine andu makuene ng'aragu ndaregana na roho wothe wa ikuo ndahanda muoyo county-ine ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kaza Yesu moyo wakuponya Ona tukimugoca hamwe nayo ndungata ya Ngai itureithia na kiugo githeru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atuhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makiria muthenya uyu noguo ugakorwo wa kuhe arumiriri aitu maguta nemo anointing oil aria matarikitie kwamukira tama ya Ngai kĩgongona kĩama ndimerekeirie kuri andu aku ngimatigithukania na maguta maria mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa ngimatua maguta matheru. ni kuria Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ ni ugakinya tene na ndukanatire Marakara ni ugakinyerera aria maikaraga tu na matige. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu ona enio turumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mafuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 radio ni ndamunyita ogeni na ni ndamunyita ogeni ndimugwatirio ndu ucio muno ni tondu wa Ngai gutwihokera ihinda ringi ari muthenya wa Wednesday na ari muthenya uria Ngai witu atwamurira gukorwo twikuo. Ningwenda andu aria mari mwena-ini wa Jambo Radio
Meredirango na arĩa angĩ mũnjĩre kana twĩ hamwe mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũndeithia na nĩ egũtũhotithia maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime. Ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, na ngacoka nganyitithania na Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ngacoka nganyitithania na mĩtambo yakwa ya YouTube, na ndiretĩkia Mr. Njohi no tũranyitanĩra ũrĩa harĩ ũrĩ, na Ngai witũ amũrathime mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũyũ wa Ngai, mwĩ karibu sana, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ njũĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ekũmũrathima, nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tha cia Ngai witũ iromũkinyĩrĩra o harĩa hothe mũndũ arĩ, na harĩa hothe mũndũ aranyitũkĩria arĩ. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amũtuge mũno. Rekei tũhoe. Tondũ wa wĩhokeku waku, ona tondũ wa tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, nĩguo ndĩrenda gũkũmenyithia we Ngai wa igũrũ, nĩgetha wĩtĩkĩre kũharũrũkia na kũrekereria hinya waku, na nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ithuĩ tũkwĩnyihĩrie mũno nĩgetha ũtũrute kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Rũgendo rũrũ rwatũmwo rwĩ moko-inĩ maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Jambo Radio ĩ moko-inĩ maku. Theophilus TV mũrata wa Ngai ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩngĩ, na kwĩhokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩu ũtugi-nĩ waku na tha nĩ ciaku. Nĩ njũĩ Ngai wĩ mwĩhokeku, na wĩhokeku waku nĩ tũwonete. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ũrĩ tha, na tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrathimanaga, na irathimo ciaku nĩ itũkinyĩrĩire. Kĩrathimo kĩnene kĩrĩa ũtũhete nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũgatũhe nguo cia kwĩhumba, ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na ũgatwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũkiuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twerirĩria gũtongorio nĩwe, twerirĩria gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, twerirĩria kũrutwo nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wa Njohi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Mr. Gĩtaũ na arĩa angĩ othe manyitanagĩra nao. Ona ndungata ciaku iria itungataga kuo. Ona ndungata yaku Hilda ndamũnengera na moko-inĩ maku. Arĩa othe mahunjagia kuo kiugo kĩa Ngai ũrĩa we, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na arĩa othe mathikagĩrĩria, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndamanengera na moko-inĩ maku. Ndanengera na Margaret Jerry na Meredirango moko-inĩ maku. Marĩithie tu, ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa othe Mwathani tũnyitanĩire nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, Jehova ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa marĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũmarathimĩire ndaria ũtugi waku. Rathima wĩra wa moko mao nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama ũtugi waku wonekane. Thayũ waku wonekane na riri waku wonekane.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na ũthamaki wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Ngetwo Archbishop John Githiri, na ndungataga Ngai nĩ kũmwenda, ndungataga Ngai nduĩte matua mega na marũmu ma kũmũtungata, na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV mũrata wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na ngacoka ngagĩkorwo na mĩtambo ya YouTube, na ngakorwo Ngai witũ nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgagĩkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, na nĩguo tũkoragwo tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ tũnyitĩte rũgendo niĩ nawe rwa atũmwo, na tũkanyita rũgendo na rũgatwagĩrĩra. Na wagĩrĩirwo nĩ rũgendo ũbatiĩ gũthiĩ ũgĩcokagĩria Ngai ngatho, ũbatiĩ gũthiĩ ũgĩkũngũyagia Ngai, ũbatiĩ gũthiĩ ũgĩkenagĩra Ngai, na ũbatiĩ gũthiĩ ũkĩgocaga Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngakena nĩ kũmenya nĩ tũnyitĩte ibuku rĩa James, na rĩgatũtwarithia wega mũno, na tũgakinyĩrĩra handũ ha rũrĩmĩ nĩho twatigĩrĩire. Na nĩ twakoretwo na ũrutani wa rũrĩmĩ mahinda mathirĩte last week, na noho twakorereire ibuku rĩa James tũgĩthoma thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ rũgendo rwatũmwo rũratũruta atĩa. Rũgendo rwatũmwo rũratũruta kũrĩa guothe atũmwo mageraga, mathĩna mothe magereire thĩinĩ wamo rĩrĩa matuĩkire atũmwo matiga gũtuĩka arutwo. Na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Na tũkĩona tũkwambĩrĩria na mũtũmwo ũmwe wa Jesu Kristo warĩ mwende mũno, no ti toĩkaine, no nĩ toĩkaine. Bwana asifiwe sana. Agĩkorwo arĩ mũciari gatagatĩ-inĩ ga atũmwo arĩa angĩ, agĩkorwo arĩ ithe na nyina gatagatĩ-inĩ ka atũmwo arĩa angĩ, agĩkorwo nĩ ehokerwo mũgongo wa gũkua ciana, wa gũkua anake aya kĩroho, athuri aya kĩroho, atũmwo aya, arutwo aya nĩ amakua, na nĩ ambĩrĩria kũmarĩria ciugo njega ciĩna ũgima, ciugo njega ciĩna Ngai, ciugo njega ciĩna ũhotani. Nĩ ambĩrĩria gwĩkĩra wĩtĩkio wao hinya, nĩ ambĩrĩria gwĩkĩra wĩtĩkio wao ũhoti, nĩ ambĩrĩria kũmomĩrĩria mũno, nĩ ambĩrĩria kwaria nao na kũmera mwathi ũyũ mũgwĩka ũũ. Ona nĩ amabatithia ameta ariũ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩona tũkwambĩrĩria na ibuku rĩa James, na tũkĩambĩrĩria na ibuku rĩa James, na tũgĩthoma nĩ tũthomete, na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa James 3, na twatigĩrĩire harĩa kamũra-inĩ ga 9. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩgetha tũnyitanĩre na tũthiĩ na mbere tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, nĩ ngwenda tũcokere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, nĩgetha tũnyitithanie, na nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo ũgĩtwagĩrĩra mahinda-inĩ marĩ mothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa James 3:8, ĩndĩ rũrĩmĩ-rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota kũrũmenyeria, nĩruo kĩndũ kĩũru gĩtakindagĩria, na rũiyũirwo nĩ ũrũrũ wa kũũragana. Nĩ twathomire ũhoro wa rũrĩmĩ, na tũkĩigua rũrĩmĩ nĩ kĩndũ kĩũru na nĩ kĩega kanini na kaihũrĩtwo nĩ ũrũrũ wa kũũragana. Nĩ maũndũ maigana atĩa maku manakua na manathira nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ? Nĩ maũndũ maku maigana atĩa mananinwo nĩ nĩmĩ cia andũ? Nĩ maũndũ matari atĩa maku manahũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ tondũ wa rũrĩmĩ? Nĩ ciana cigana ciaku wanaruma na rũrĩmĩ? Nĩ ciana cigana ciaku wanarathima na rũrĩmĩ? Ngoro-inĩ yaku-rĩ nĩkĩ kiumaga kuo? Nĩkĩo ndĩrenda kũmenya kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kaingĩ na kaingĩ twaragia kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro.
twaragia kiria kiri thiini wa ngoro na kiria ngoro ititikanetie. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Rũrĩmĩ nĩ rũrĩ rũrũ wa kũraga. Ũngĩmenya mũndũ nĩ akwĩhithĩire na njĩra ya kwaria, nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩtũrania nake mĩaka mĩingĩ, matukũ maingĩ, no ũkaigua mĩario ĩrĩa araria hatirĩ na mwĩhoko na hatirĩ na gĩthima kĩega thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake. Ũkamenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthara na nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo mũno na nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, ũguo mũndũ ũyũ araria, ũguo mũndũ ũyũ aroiga nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake na nĩ kĩrĩa atitikanĩtie. Weri nĩ maũndũ maigana atĩa wanoraga na rũrĩmĩ? Nĩ maũndũ waigana atĩa wanaria matarĩ na kĩguni meciria-inĩ maku ona ngoro-inĩ yaku? Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria. Tũgĩthiĩ na mbere mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, tũkĩigua ũhoro wa rũrĩmĩ na tũgĩciria ũhoro wa kĩrĩa gĩtherũkaga thĩinĩ wa ngoro yaku. Ngoro yaku nĩ gĩthima. Tondũ guo nĩguo James erire atũmwo a Mwathani. Noguo nĩguo amarutire na akĩmera. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Jakubu 9:3 kwambĩrĩria 9 kamũra-inĩ ga 9, nĩruo tũgathaga Mwathani o we ithe witũ naruo, na nĩruo tũrumaga andũ naruo, o andũ mombirwo mahanaine na Ngai. Ariũ na ithe witũ, ũyũ nĩ ũrutani mũritũ mũno. Rũrĩmĩ rũrũ nĩruo rũroiga Mwathani agocwo rũcinĩ, nĩruo rũrambararia Ngai na rũkamũgoca rũcinĩ. No waingĩra nyũmba gwaku, rũrĩmĩ rũu rũkagarũrũka, rũrĩmĩ rũu rũgacenjia, rũgaikara ta Mũkalidei na rũgaikara rũrĩ o rũrĩmĩ rwa kawaida. Nĩruo tũgathaga Mwathani naruo, nĩruo twambararagia Ngai naruo, nĩruo tũgocaga Ngai witũ naruo, na noruo tũrumaga andũ naruo, noruo tũcambagia andũ naruo, noruo tũthinĩkanagia andũ naruo. Mwathani Ngai witũ aroiguĩrĩra nĩmĩ citũ tha. Rũrĩmĩ rwaku-rĩ, ndũkĩambĩrĩrie kũrũrutithia wĩra mwega, no rũremwo nĩ kũruta wĩra mwega nĩ tondũ wa gĩthima kĩa ngoro yaku. Tondũ gĩthima nakĩo kĩa ngoro yaku-rĩ, no gĩkorwo gĩtitikanĩtie, no gĩkorwo gĩkuanĩtie marakara, no gĩkorwo gĩkuanĩtie kũhagaiga kũingĩ. No Ngai nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩmĩ citũ tũcimenyerere. Tondũ ũrona bũrũri wĩ thĩna-inĩ na wĩ ruo-inĩ nĩ rũrĩmĩ, tondũ nĩ rũkuĩte ũrũrũ wa kũraga, na nĩ tũmenyaga gĩthima kĩa mũnene fulani, gĩthima kĩa mũtongoria fulani, gĩthima kĩa mũini fulani, mũhunjia fulani, ngoro-inĩ yake nĩkĩ kĩratherũka kuo. Tũmenyaga through rũrĩmĩ, na tũkoiga mũndũ ũyũ ena ngoro njũru, maũndũ marĩa araria nĩ maũndũ ma kũguoyohia. Na rũrĩmĩ rũrũ noruo rũkinyaga kanitha-inĩ tene kwanyu, noruo rwamũkagĩra, ũrutaga ruothe ũkĩenda kwamũkĩra, ũkĩheo thakaramendi. Bwana asifiwe sana. Na noruo rũragoca Ngai, no noruo rũrumanaga, noruo rũhĩtanagĩra maũndũ-inĩ marĩa mataragocithia Ngai. Rekei tũgarũre nĩmĩ citũ, nacio ngoro citũ tũcitue ithima njega igũtherũka maĩ mega, maĩ me muoyo. Ta wĩcirie ũhoro wa maĩ mahehu na maĩ mahiũ. Maĩ macio no maĩ, no nĩ ũthiaga ũgakoraga maĩ maya mamwe mena ũrugarĩ na maya mangĩ mena heho mũno. We nĩwe ũthuraga kĩrĩa ũrenda kũhũthĩra, we nĩwe ũthuraga ũrugarĩ ũrĩa ũrenda wa maĩ, ũhehu ũrĩa ũrenda wa maĩ. Ngĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ, gĩthima-inĩ-rĩ kũroima maĩ matheru. Maĩ maya reke matuĩke ma gũteithia Ngai, maĩ maya reke matuĩke ma kũgocithia Ngai, maĩ maya reke matuĩke ma kũnenehia wĩra wa Ngai. Nĩmĩ citũ ũmũthĩ ũyũ tũracukana na tũkahunjia, tũreka andũ deliverance na tũkarumana. Mwathani arogocwo. Ũkarigwo nĩ rũrĩmĩ rũrĩkũ rũu, ũkarigwo nĩ rũgoco rũrĩkũ rũu rwĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ. Ũguo ũgakoraga nĩ twethitanga ũrĩa ngoro citũ ihana na ũrĩa ngoro citũ itariĩ. Ta thikĩrĩria ũigue, nĩruo tũgathaga Mwathani o we ithe witũ naruo, na nĩruo tũrumaga andũ naruo,
o andu mombirwo mahanaine na Ngai. Onumaga ndi muhano wa Ngai. Onumaga ndi muhano wa Ngai. Ngurumaga wi muhano wa Ngai. Na Ngai uyu nowe turagoca. Ngucambagia wi muhano wa Ngai. Ujambagia na rurimi rwaku ndi muhano wa Ngai. Uthinikanagia ndi rurimi rwa Ngai. Ndi mundu wa Ngai. Nawe wi mundu wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rurimi rwaku rutiri undu rungiaria wega wakwa. Ona ruo rwakwa gutiri undu rungiaria wega iguru riaku. No ririkana ithuothe turi wira wa moko ma Ngai. Jeremia akiuga ithuothe turi wira wa moko ma Ngai. Tondu tuombirwo na moko ma Ngai uria we. Ngai uria uri hoti na Ngai uria uri hinya. Mwathani arogocwo. Tereke tuingire raini ya 10 tuthikiririe uhoro wa githima giki. Na ningwitikia atiriri nitugucenjia na nitukugarurira. Mwathani Ngai witu aheo goci. Turi rugendo-ini rwa tumwo. Turi thiini wa Jambo Radio Network. Tunyitanĩire na Theophilus TV murata wa Ngai. Tukihunjia kiugo kia Ngai na turahunjia na rurimi. No tukirikia kuma tugucoka twambiriria kurumana na rurimi. Tugucoka twambiririe gucambania na rurimi. Tugucoka twambiririe kwaria maundu maria matagiriire na rurimi. Uguo rurimi reke turumenyerere tondu ruihuritwo ni ururu wa kuraga. Ruihuritwo ni ururu wa kunina. Na rurimi ni rucinaga thĩ yothe gathira. Ni rucinaga itura rigathira. Ni gacinga ni kamwaki kahiũ muno karia ga thitima. Na nitukwendwo Ngai witu atuteithie ni micitu ihonoke na ihonoke biũ. Bwana asifiwe sana. Gutire kundu gucokete njuku ta kanitha. Kanitha-ini nikuo kwina njuku iria njuru muno. Kanitha-ini nikuo kwina rumena ruria ruru muno. Andu marehitha. Na andu aria mathiite igongona-ini cio gonoraguri matiramaka. Maroka makehitha kanitha-ini. Andu aria marikoragwo na degree cia njuku makoragwo kanitha-ini. No nio maricoka maine kigoco na no maricoka maine worship. Ona no maricoka mamuhoere na no maricoka mahunjie. Rurimi ni ururu wa kuraga. Rurimi ni ugwati na rukuite nduma, rukuite gikuo, rukuite muthiro. No ungienda rukue maundu me muoyo ni rugukua. Ungienda rukue kirathimo, ungienda rukue utugi wa Ngai, ungienda rukue wihokeku wa Ngai, rurimi ni rugukua. Mwathani Ngai witu arogocwo ariu na ari aithe witu. Tereke tuthome hamwe nawe thiini wa Jakubu 3 kamuraini ga 10 oigue uria kiugo kia Ngai witu kiratwira. Ni kanua oro kamwe koimaga kirathimo ona kirumi. Taigua kanua o gaka tu noko koimaga kirathimo na noko koimaga kirumi. Kanua o gaka tu rurimi ruru tu niruo rumaga ruo na no ruo rumaga gikeno. No ruo rumaga kirumi na no ruo rumaga kirathimo. Ariu na arithe witu rekei tugarurire. Tondu angikorwo rurimi ruru baba ukoria atiriri muru wa baba tathikiriria uiguo ria rorio. Ariu a baba uguo tiguo kwagiriire gutuika. Tathikiriria uiguo ria rero. Ariu a baba uguo tiguo kwagiriire gutuika. Niki kai githima kiumaga mai maria mega na maria maruru o itherukiro rimwe. Githima giki kia ngoro eno itu ri kai kiumaga mai mega na mai maruru o itherukiro rimwe. Kai ngoro yaku ikuite ki? Ikuite mai maruru na igakua mai mega o itherukiro rimwe. Rurimi rwaku rumenyerie kwaga kurumana. Rurimi rwaku rumenyerie kwaga kuira. Tondu kuira mundu utagirirwo ni kuira. Unyararithie muturira waku. Rukwaririra mundu utagirirwo ni kwaririrwo. Bwana asifiwe sana. Weninithie uturo-ini waku. Ngoro-ini yaku ri niyo yui kana nirenda kana ndirenda. Ngoro yaku ingikorwo iyuritwo ni wendo wa kiugo kia Ngai, ti wendo wa mundu, wa kiugo kia Ngai, ndungiona time ya kwaria na rurimi rwaku iguru ria kumenereria mundu ucio ungi, iguru ria guthura mundu ucio ungi. Ndungiona ihinda riu. Ihinda riria ungiona ni ria kugoca Ngai. Na ithui handu ha kuhoyo na andu magaruruke ni kumathinikania tumathinikanagia. Tondu ngoro-ini citu
iroima maĩ marũrũ na no tũrenda ciume maĩ mega, na nĩ itherũkĩro rĩmwe rĩa ndeto, nĩ itherũkĩro rĩmwe rĩa ũhoro, nĩ itherũkĩro rĩmwe rĩrĩa rĩharĩrĩirio na rĩrĩohetwo nĩ Ngai, no nĩrĩo rĩroima maĩ marũrũ na no rĩo rĩroima maĩ me cama. Ariũ na ithe witũ, rũrĩmĩ rwaragia maũndũ maingĩ marĩa maroima thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Rũrĩmĩ rwaragia maũndũ maingĩ marĩa ngoro ya mũndũ ĩtitikanĩtie. Nĩ ũmenyekanaga mũndũ ũrĩa wendete, nĩ ũmenyekanaga mũndũ ũrĩa ũthũire. No Ngai witũ ti wa rũthũũro, Ngai witũ ti wa rũmena, Ngai witũ ti wa kũnyarara, Ngai witũ ti wa gũthinĩkania, Ngai witũ ti wa kũharagania ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ acokanagĩrĩria ngoro iria ihehenjetwo nĩ thĩ. Ngai witũ nĩ acokanagĩrĩria andũ arĩa magĩte mwĩhoko. Ngai witũ nĩ atiragĩrĩra arĩa marorete kũgwa. Ũyũ Ngai tũraria ũhoro wake nĩ ekĩraga hinya arĩa mahinyarĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ athikagĩrĩria mahoya ma ngoro iria hehenjeku. Ngai arogũteithia mũno, na Ngai arokũririkana mũno, na Ngai arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Atĩ kaĩ gĩthima kiumaga maĩ marĩa mega na marĩa marũrũ o itherũkĩro rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kanua o kamwe koimaga kĩrumi, ariũ a baba, na gakoima kĩrathimo. Nĩ kanua o kamwe. Ngai witũ arondeithia. Kanua gaka koimage o maũndũ mega moiki. Kanua gaka koimage kĩrathimo. Rũrĩmĩ rũrũ rwaragio maũndũ ma gũtũũra, maũndũ ma kwĩhoka Ngai, maũndũ ma kwambararia rĩtwa rĩa Ngai. No tirumage o maũndũ ma kũrumana, ariũ na ithe witũ, maũndũ ma gũcambania, maũndũ ma rũthũũro, maũndũ ma kĩnyũrũri. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnyũrũria akũrore ũguo na atigane nawe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhũthia akũrore ũguo na atigane nawe. Ngai witũ arogũteithia mũno na akũhe rũrĩmĩ rũhonoku. Arĩria rũrĩmĩ rwaku, wĩre rũrĩmĩ rwaku nĩ ngwenda ũhonoke kuma ũmũthĩ. Na nĩ ndataũkwo atĩ kanua gatibatiĩ kuma kĩrathimo na koime kĩrumi. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ iguo twĩkaga, na nĩguo tũtariĩ, na nĩguo tũhana. Na nĩ ũndũ mũritũ mũno, ariũ na ithe witũ, rũgendo-inĩ rũrũ rwatũmwo. Twaga kũmenyerera kanua, nĩ tũgwĩkora hatĩka-inĩ. Twaga kũmenyerera nĩmĩ citũ, nĩ tũgwĩkora thĩna-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ kanua oro kamwe koimaga kĩrathimo ona kĩrumi. Kanua oro kamwe. Kanua gaka-rĩ, gaku-rĩ, ko kahũthagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ũkahũthagĩra na njĩra ya kũgocithia Ngai, kana ũkahũthagĩra na njĩra ya kũnyararithia Ngai? Rũrĩmĩ rũrũ rwaku-rĩ, nĩ rũroima maũndũ mega maringanĩte na kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Ariũ a baba, ndĩrenda gũkwĩra ũguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ũguo tiguo kwagĩrĩire. Ũguo tiguo kwagĩrĩire. Ũguo tiguo kũbatiĩ gũikara. Ũguo tiguo kũbatiĩ gũtũũra. Ũguo tiguo kwagĩrĩire gũtuĩka. Nĩ kanua oro kamwe koimaga kĩrathimo ona kĩrumi. Ariũ a baba, ũguo tiguo kwagĩrĩire. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kaĩ gĩthima kiumaga maĩ marĩa mega na marĩa marũrũ o itherũkĩro rĩmwe? No kũhotekeke? Gũtingĩhotekeka. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, laini ya 12 ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ariũ a baba, mũkũyũ wakĩhota gũciara ndamaiyũ? Bwana asifiwe sana. Ona kana mũthabibũ ũhote gũciara ngũyũ? No taguo ningĩ maĩ-inĩ ma cumbĩ hatingĩhota kuma maĩ marĩa mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ariũ a baba, mũkũyũ-rĩ, no ũhote gũciara ndamaiyũ? No ũhande mboco ũgethe waru? Ona kana mũthabibũ-rĩ, ũhote gũciara ngũyũ? Na to ũguo ningĩ, maĩ-inĩ ma cumbĩ-rĩ, hatingĩhota kuma maĩ marĩa mega. Bwana asifiwe sana.
Mai-inĩ marũrũ rĩ, hatingĩhota kuma mai marĩa mega. Mai-inĩ magagatu rĩ, mai-inĩ ma cumbĩ rĩ, no hakiume mai matheru. Mĩthabibũ-inĩ rĩ, no hote kuma ngũyũ. Ngũyũ gũtakĩrĩ hĩndĩ ituagwo ciugũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Umenye nĩkĩ ũkuĩte na nĩkĩ ũratherũka thĩinĩ waku. Ndũngĩhotanĩria ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ. Ndũngĩhotanĩria. Ndũngĩhotanĩria mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ gĩthima gĩaku nĩ kĩratherũka maĩ mega, kĩgĩe na maĩ marũrũ. Ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Wĩyaũre maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa moĩywo o wega. Ũhande maũndũ ma kĩroho marĩa moĩywo o wega. No maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ mendaga kũhatĩrĩria maũndũ ma kĩroho. Nĩkĩo irumi nĩ cingĩhaga gũkĩra kĩhunjio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga kaingĩ andũ nĩ mararumana irumi nyingĩ gũkĩra ũrĩa mahunjĩirio kanitha. Ona nĩ ũkoraga kanitha-inĩ kaingĩ na kaingĩ tondũ wa gĩthima kĩrĩa kĩ mũhunjia wanyu. Irumi nĩ iraingĩha, mĩtheko nĩ iraingĩha. No Ngai nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Ũmenye we wĩ gĩthima gĩtangiuma maĩ marũrũ. Na nĩ ũthambĩtio na ũgatherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio no tũthiĩte wega. Ta wĩcirie ũhoro wa maĩ ma cumbĩ. Cumbĩ rĩ, maandĩko moigaga ũngĩaga mũcamo nĩ gũteyo ũteyagwo. Maandĩko moigĩte ũngĩaga mũcamo nĩ gũteyo ũteyagwo. No ũteyagwo nĩgetha wĩke atĩa? Ũrangwo nĩ andũ. Ndũgathire mũcamo thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwaku na ngoro-inĩ yaku. Ndũgetĩkĩre gũthira mũcamo. Tondũ mũcamo wa mũndũ wa Ngai ũninagwo nĩ kĩĩ? Nĩ waganu. Mũcamo wa mũndũ wa Ngai rĩ ũninagwo nĩ kĩĩ? Nĩ njuko, nĩ rũthũũro, nĩ rũmena. Mũcamo wa mũndũ wa Ngai rĩ ũninagwo nĩ kĩĩ? Nĩ rũthũũro. Mũcamo ndũkareke ũnine. Ndũkareke mũcamo wa Ngai ũninwo nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku matuĩke ma gũthatia mũcamo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Tondũ wĩna mũcamo mwega. Na ithuĩ mũcamo ũrĩa twĩnaguo nĩ wa thakame ya Gatũrũme. Mũcamo ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mũcamo ũngĩ ũrĩa twĩnaguo nĩ wĩtĩkio. Tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũtoranagia. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũhotanaga. Kwĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia na akagocwo nĩ andũ ake. Mwathani Ngai witũ aroneneha mũno. Gĩthima gĩkĩ Ngai ndũkanareke kiume maĩ marũrũ. Ndũkanaroke rũrĩmĩ rũrũ rwĩke maũndũ mena ũrũrũ wa kũnina. Ndũkanareke gĩthima gĩkĩ Mwathani kiumie ũrũrũ wa kũũraga. Kiumie ũrũrũ wa gũthinĩkania ngoro cia andũ a Ngai. Andũ aya mombĩtwo nĩ Ngai nĩguo kiugo kĩroiga. Jakubu akĩra arutwo mamenyerere kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ũguo gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Na ũiyũrĩtwo nĩ ũmenyo mũnene na ũtorania mũnene. Gĩthima kiumaga maĩ marĩa mega na marĩa marũrũ itherũkĩro rĩmwe. Kaĩ kiumaga kaĩ kũngĩhotekeka. Bwana asifiwe sana. Ndeciria ũhoro wa Ndamaiyũ. Kana haha nĩ horo ici Ndamaiyũ arutire rĩtwa. Gwĩciria nĩ haha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ndeciria ũhoro wa mũkũyũ. Nĩwona mĩtĩ ĩno ĩrĩ ĩgwetetwo haha. Ona ĩngĩciarithanio ndĩngĩciaranĩka. Mũtimũ rĩ nĩ ũgĩciarithanagio na macungwa.
na ukaruta kindu kingi. Marima uri ni maciarithanagio na mitingi. Marima he irimau, he thandara, he icungwa, he ndimu. Miti iyo ni ikirie kuhanana na no iciarithanio na iciaranike. No ndaigua mukima uciarithanitio na mubao. Ndire ndaigua mukinduri uciarithanitio na muthanduku. Ona muciarithanio ni hatire. Tiga kuruta matunda. Tiga muthanduku kuruta matunda ma mukinduri. Ona muciarithanio hatire. Ithuĩ nituciarithanĩtio na mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Jesu mũtharaba-inĩ. Nituciarithanĩtio na mũtharaba. Nituciarithanĩtio na igongona rĩrĩ rĩarutirwo mũthenya barigici. Rĩkĩinainia athamaki othe. Rĩkĩinainia mũthamaki Pilato. Rĩkĩinainia mũthamaki Herode. Rĩkĩinainia athĩnjĩri Ngai na mũthamaki Nero na arĩa angĩ mathamakaga ihinda rĩu. Na rĩkĩinainia athĩnjĩri wothe. Igongona rĩu nĩrĩo tũciarithanĩtio narĩo. Rĩu rĩetĩkĩrĩkire mũthenya barigici. Nĩ igongona rĩetĩkĩrĩkire. Ũguo tondũ wĩ wa gũciarithanio na kiugo kĩa Ngai, wĩ wa gũkũũrwo na kiugo kĩa Ngai, wĩ wa gũthurwo na wĩ wa kwamũrwo na kiugo kĩa Ngai, wĩ wa kĩhumo gĩa kiugo kĩa Ngai, tiga kũreka ngoro yaku yume kĩndũ kĩrũrũ. Tiga kũreka mũtĩ waku wage kuma matunda marĩa mawagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Wĩ ũciarithanĩtio na kĩ? Niĩ njiarithanĩtio na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njiarithanĩtio na wĩtĩkio wa Jesu Kristo. Njiarithanĩtio na kiugo kĩa Ngai kũgerera ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru. Ngathaitha Ngai ngoro ici citũ icanjamũke. Ngoro ici citũ ikene na cine rwĩmbo. Nĩ tondũ nĩ igũthugunda maũndũ mega. Nĩ tondũ nĩ igũtherũka maĩ mega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũkũyũ ũyũ nĩ warumirwo nĩ Mwathani. Na tondũ warumirwo nĩ Mwathani nĩ kwaga maciaro. Ũguo ngoro-inĩ ya mũkũyũ kwarĩ ũmũ. Rekei tũgĩe na maciaro maringanĩte na kwĩrira, nĩgetha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ona angĩtũcerera hinya wa Ngai witũ wonekane na kũgĩe na kĩndũ angĩoya thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jose nĩ ũkwĩra andũ acio mambe mahorie kamacini kau ga kĩrĩa ga gũthandũra mbembe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo rĩ, hatingĩhota na hatingĩhotekeka mũthabibũ kuma ndũma kana ngwacĩ. Gũtingĩhotekeka. Gũtingĩhotekeka ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Wee rĩ, wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Wee rĩ, wĩ mũrutĩre igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku. Jesu mũthamaki wa thamaki rĩ arĩ igũrũ rĩaku. Ũũgĩ wa Ngai ũrĩ naguo. Tiga gwĩtĩkĩra gũciara matunda marũrũ. Tiga gwĩtĩkĩra gũciara matunda ma kũũraga. Tiga gwĩtĩkĩra tondũ mũtĩ waku nĩ mwega. Nĩ ũkuma matunda mega. Ngai witũ aromũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na Ngai witũ aromũhotanĩra. Uma matunda marĩa magĩrĩire. Ĩtĩkĩra kuma matunda marĩa maragocithia Ngai. Nĩ ũĩ mwĩtĩo umaga ha? Mwĩtĩo nĩ ũgwati. Mwĩtĩo nĩ ũgwati. Nĩngũgeragia gwĩciria ũhoro wa mwĩtĩo. Na ndĩrĩ process-inĩ ĩyo. No nĩ kũrĩ maũndũ merĩ ndamba ndona. Mwĩtĩo no ũkũninithie. Na mwĩtĩo nĩ ũtũmaga riri wa Ngai ũkweherere. Mũndũ wothe mwĩtĩi riri ũrĩa akoragwo naguo nĩ wa maguta na powder cia kwĩhaka ũthiũ. Bwana asifiwe sana. Riri wa Ngai
ukoragwo iguru ria mundu utari mwitei. Riri wa Ngai ukoragwo iguru ria mundu ngoro yake ndititikanetie niraciara matunda mega. Niraciara matunda mega. Bwana asifiwe sana. Meciria mathuku maciaraga ndare cia githaka. No meciria mega makoragwo moimite thayo, marutite gikeno, itunda ritagwo gikeno. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni aguteithie na ndeithie tumenye ciĩga ici citu cia mwiri ni kuri matunda maria irigithanĩtio namo. Na ndiũĩ wewe wothe ũringithanagio na itunda mũthemba ũrĩkũ? Ũringithanagio na mũtĩ mũthemba ũrĩkũ? Kana ũringithanagio na mũtĩ wa ngũyũ kana na mũtĩ wa ndamaiyũ? Bwana asifiwe sana. Tondũ niwe ũikĩrĩo producer-ga, niwe ũikĩrĩo rutaga. Nino nyenda mũtĩ ũyũ wakwa na niguo mwĩrĩ ndũkanoime rũrũ wa kũraga, ndũkanoime rũrũ wa kũnina. Ngoro ĩno yakwa ndĩkanage guthugunda maũndũ ma kũgocithia Ngai ũrĩa twendete. Meciria makwa matikanakue, matikanakire, matecirĩtie ũhoro wa thamaki wa Ngai. Na ũrĩa andũ angĩ mekũingĩra na mekũruta wĩra uthamaki-inĩ ũyũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, reke ngũcokerere ndĩkĩrĩrie haha. Maĩ-inĩ ma cumbĩ hatingĩha kuma maĩ marĩa mega. Maĩ marĩa nĩ marĩ riri wa Ngai, nĩ marĩ gĩkeno, alafu ona wethamba namo nĩ ũtheraga. Maĩ ma cumbĩ ũtindaga ũkĩrarakwo. Ameni. Na kĩu gĩtũmaga one maĩ ma cumbĩ andũ makĩhenio namo. Maĩ mothe me kasoro nĩ makoragwo na mũcemo wamo. Atĩ no ngĩthamba na maĩ maya ma cumbĩ nĩ ũkuma to pimples, nĩ ũgũthera. No nginya metherwo ũndũ. No maĩ matheru matitindaga makĩgathĩrĩrio. Tani ukarora kindu kiria kiega gititinda gikigathiririo. Tarutaro Theophilus Church nditinda gikigathiririo. Theophilus Church njathaini nditinda gikigathiririo. Kindu kiria kiramenyekana ni kiri na kasoro nikio gitinda gikigathiririo. Bwana asifiwe sana. Nigetha andu makiende kwendithia mundu kindu gitari ho kana kindu gitari kiega. Kwa maroiga atiriri riu ri ni mundu uriku wanyu wina ugi agataukirwo ni maundu ucio ni akionanie ciiko ciake njega ni guikaraga na meikarire miega ena uhoreri uria umanaga na ugi. Ni mui ni kuri uhoreri wa ugi. Kundu kuingi ona wona andu magikira ri matikiraga ni gukiga na matikiraga ni guikarirwo. Makiraga ni tondu uhoreri wa ugi wa wira uria Ngai aheanite. Kundu kungiona no ugerera mwaki-ini, no ugerera ruo-ini, no ni tondu wa ugi na gutaukirwo ni maundu, no nginya wonanie ciiko ciaku njega. Bwana asifiwe sana. Na guikara na meikarire miega na uhoreri uria umanaga na ugi. Tareke inde mwire ni ni hoyaga Ngai muno ahe ugi na ni ngukuhoera Ngai muno akuhe ugi tondu na kindu kiuruta kurita. Kwanja wi mundu rume ungirita ukoragwo hana Nazareti gitie 40. Nduna kindu kiuruta mundu rume muritu. Mundu rume muritu ni ugwati. Nduna kindu kiuruta mundu rume agitia. Ndakwirira ni ugwati. Mwitio wa mundu rume
uturaga nginya iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũrũme angĩtĩa nginya iguru nĩ rĩrarakagwo. Tondũ we wĩ mũhano wa Ngai. Coke nĩ wambĩrĩria gwĩtĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩa na ũũgĩ no taũkĩrwo nĩ maũndũ. No ngĩgĩa na ũũgĩ, andũ nĩ marĩũkaga gũtahia ũũgĩ ũcio harĩ we. Tagĩa na ũũgĩ no taũku wa kiugo kĩa Ngai. Tagĩa na ũũgĩ no menyo wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ aigana marerirĩria kũgĩa na ũũgĩ no menyo no taũku wa kiugo kĩa Ngai. Ũngĩkorwo wĩ hau ndũkiuge amen. Na wĩre Ngai akũhe ũũgĩ no taũku. Ngai akũhe ũũgĩ no menyo no taũku wa kiugo kĩa Ngai. Niĩ ti maũndũ maingĩ ndĩriragĩria. Ndĩriragĩria o gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na kũmenyana na Ngai mũno. Na ũũgĩ ũyũ nĩ ũrehaga ũtonga mũnene. Naguo ũtonga ũrĩa wahererwo ũũgĩ-inĩ ũyũ ti wa gũthiĩ ũkĩanĩkaga, ti wa gũthiĩ ũkĩonanagia, ti wa gũthiĩ ũkĩgũthaga gĩthũri. Ũririkane nĩ ũtonga wa kĩgongona. Ũririkane nĩ ũũgĩ wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Ũririkane nĩ ũtonga wa ũũgĩ no menyo no taũku wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũmenyerera mũno. Nĩ aigana mahoreraga ũhoreri wa ũũgĩ. Aingĩ mahoreraga ũhoreri wa gũtega mũndũ. No kaigua mũndũ aheana thimũ ya Gĩkũyũ. Harĩa rũrikĩire rĩ, anga nĩ hohoro rĩ. Aingĩ ũhoreri ũrĩa mwĩnaguo na ũrĩa ndĩnaguo na ũrĩa andũ a Ngai menaguo nĩ wa mĩtego. Wetereirwo ũrute meciria maku mothe monekane nĩgetha andũ matambe namo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Na ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ andũ makwĩhithagĩra ona biacara-inĩ. Wambe ũite stoko. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtamba nawe. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kwambatĩra na anointing yaku. Na andũ matikiraga nĩ gũkĩga. Nĩ kũrĩ andũ makiraga me mĩtego-inĩ. Na kũrĩ andũ makiraga nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. No menye we rĩrĩa ũhorerete rĩ, ũhoreraga nĩkĩ? Rĩrĩa ũkirĩte rĩ, ũkiraga nĩkĩ? Ũkiraga ũgĩcũrania atĩa? Niĩ nĩ ngenaga Ngai tondũ nĩ ahete itunda rĩmwe tu rĩa gũkirĩrĩria. No ngũkirĩrĩrie ihinda inene mũno. Na nĩ njetagĩrĩra. Na ndikoragwo na ihenya. Nĩ njetagĩrĩra. Andũ aingĩ matirĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria. Ariũ na ithe witũ. Tondũ matirĩ ũũgĩ. Na kĩo gĩtũmaga wone na mũndũ nĩ ahoyaga thikũ ithatũ. Agakwĩra nĩ ndĩrambatĩte kĩrĩma. Kũhoya Ngai ahe ngari kana ahe kĩndũ kĩna. Na Ngai ndarĩ arahe, ka Ngai akĩheaga. Ono tũrĩ kana ũrimũ ũrĩ onaguo. Ndũrona kĩndũ kĩũru ta mũthĩni mwĩtĩi. Mũthĩni mwĩtĩi nĩ ũgwati. Tondũ ndarĩ ngoro ya gũkirĩrĩria. Na Ngai eroraga mũthĩni ũyũ mwĩtĩi akarigwo rĩu ngũmũhihinya kĩ. Ndũkanende gũkorwo wĩ mũthĩni mwĩtĩi. Niwe ugaga kĩrĩa arenda kũheo na kĩrĩa arenda gũteithio nakĩo. Tiwe ũamue mũthĩni mwĩtĩi nĩ ũgwati. Na ndũkanacere na mũthĩni mwĩtĩi. No akũgiere nginya werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. To mũngĩthiĩ werũ nĩ egwĩtia maĩ na kwanjetie maĩ mena glucose na gwake mũciĩ gũtirĩ glucose. Tũngĩona tũmaĩ twĩna glucose tondũ gũkũ riũa nĩ rĩhiũhire mũno na gwake ona cukari gũtirĩ. Na mwambatire kĩrĩma nake. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia kũhe roho wa ũũgĩ. Ngai arogũteithia akũhe roho wa ũmenyo. Rĩu rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩna ũũgĩ agataũkĩrwo nĩ maũndũ. Ũcio nĩ akĩonanie ciĩko ciake njega, nĩ gũikaraga
na mĩikarĩre mĩega ena ũhoreri ũrĩa umanaga na ũũgĩ. Ũguo nĩ kũrĩ ũhoreri ũrĩa umanaga na ũũgĩ. Mwathani arogocwo. No ũhoreri wa mũthĩni nĩ ũkoragwo wĩhithĩte mũno. Angĩrĩa hũne, guoko kũrĩa gwatambũrũka gwatũma ambatĩre, guoko kũrĩa gwatambũrũka gwatũma amenyekane, nĩ kuoinaga. Na ikwĩra nĩ ũkũnjĩtĩkia. Akenyitĩrwo nĩ kĩrumi hau hau. Nĩ kuoinangaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndimenyaga Gĩkũyũ kĩarutaga thimo imwe ku. Ndiũ kũrĩa kĩarutaga thimo imwe. Tikĩo nje kĩrumaga mũhiũhia. Ngai witũ no mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue. Ũkĩruta wĩra wa Ngai rĩ, ndũkwendwo ũiru. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 14 na nĩ raini nditũ mũno. No mũngĩkorwo mũrĩ na ũiru ngoro inĩ cianyu wa gũtũma mũthũrane ona mĩamũkano rĩ, tigai kwĩgatha na kũhenania mũreganĩte na ũhoro ũrĩa wa ma. Haha nĩho tũrĩ. Haha nĩho tũrĩ. Na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũrĩ thĩinĩ wa YouTube-inĩ yakwa. Ngai amũrathime. Nĩ ndĩrona andũ othe nĩ maingĩrire, arĩa tũrĩ karĩko na arĩa tumĩranĩtie ngoro na arĩa matarĩ ũiru. Ũiru. Ũiru ndũngĩhota gũtũũria thingu na ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Rĩrĩa mwana ona angĩteng'erio mũno nĩ ũiru, nĩ kũgeria gwĩkĩrwo gakwĩro ndigakĩre handũ. Nĩ kũrĩ andũ me ũiru ũhana ta wĩ mũhonoku na nĩ ũrutaga ũira, na ndũrona kĩndũ gwati ũguo, tondũ ngoro ya ũiru ndiumagĩra. Nĩ kũrĩ andũ me ona rĩu no kũrĩ andũ mararigwo nĩkĩ ũreka haha, tondũ mena ngoro ya ũiru. Mũtũmwo Jakubu akĩra atũmwo Mwathani, mũtikagĩe na ngoro cia ũiru rĩrĩa mwathiĩ gũtungata. Mũtikagĩe na ngoro cia rũmena rĩrĩa mwathiĩ igongona-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ wĩ ngoro ya ũiru ũmwĩmenyerere mũno, tondũ na no akũhe poison, no agwĩkĩrĩre waya irio-inĩ, mambĩri gũkua kahora, no akũroge, no akũrage. Na ũiru nĩ mũkũrũ mũno, na ũiru wambĩrĩirie kũragana tene, na ũiru wambĩrĩirie kũiguanĩra ũiru ũhoro-inĩ wa ũruti wa magongona hĩndĩ ya Kaini na Habili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũiru. No mũngĩkorwo mũrĩ na ũiru ngoro-inĩ cianyu wa gũtũma mũthũrane, ũiru ũtũmaga andũ mamenane, ũiru ũtũmaga andũ mamũkane, na ndũrona ũiru mũũru ndĩmwĩre ũmũthĩ ta wa mũthuri na mũtumia. Agakorwo mũthuri waku nĩ arakũiguĩra ũiru, akorwo mũtumia waku nĩ arakũiguĩra ũiru wĩ mũthuri. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire na mũngĩkorwo mũkĩruta wĩra ũmwe, nĩ kũrĩ bĩba ĩrĩa Ngai aririkanaga na akarathima. Ũrokora mũtumia waku nĩ wa ũiru endaga gũtuĩke nĩwe mũnene, nĩwe ugaga, nĩwe koigi, nĩ ũgwati. Atumia arĩa me ũiru na athuri ao matiĩtĩkagĩra gũtuĩka ngingo, maikaraga me mĩtwe. Mũthuri angĩgĩa ũiru nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ kĩrathimo na ndangĩgĩkinyĩria ciana wega. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ũiru ndũhotaga gũtũũria kĩrĩkanĩro, nĩ nyamũkano, na nyamũkano ĩno yatherema ĩciaraga ũgwati.
Nĩkĩo ũrona kĩgongona gĩkĩgeria kũnũhwo nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Nĩkĩo ũrona wĩra wa Ngai ũkĩgeria kũhotomio nĩ tondũ wa wĩra wa ũiru, nĩ tondũ wa ngoro thũku cia ũiru. Na mũndũ wa ũiru akoragwo ehithĩte mũno ndũngĩmũtaũkwo, arabu akoragwo e mũhonoku. Mũndũ wa ũiru ũira haiya umagara wone andũ na ũtaũkwo nĩ andũ. No akoragwo na roho wa ũiru. Ũngĩkorwo na roho wa ũiru ngoro-inĩ yaku nĩ ũgwati. Ũgũtũma andũ mathũrane, ũgũtũma andũ mamenane, o ũkĩgeria gwetha platform. Mũndũ wothe wa ũiru akoragwo agĩetha platform akorwo nĩwe wĩ igũrũ. Mũndũ wa ũiru, niĩ ndĩroragĩra mũndũ wa ũiru ũguo gatheka ndĩrĩ o nyiki agiĩkire, athumbũkire. Na wewe na ngoro njega na meciria mega no gũthiĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana mũno, na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno maũndũ-inĩ mothe. Eheriai ũiru ngoro-inĩ cianyu, tondũ ũiru nĩ wa Saitani, ũiru nĩ cult. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ maingĩrire cult-inĩ na matimenya ya ũiru. Na nĩ tũrĩthoma na njĩra ya wari ũhoro wa ũiru. Na wambĩrĩirie tene kũrĩa matu-inĩ mbara ĩkĩgĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ no mũngĩkorwo mũrĩ na ũiru ngoro-inĩ cianyu wa gũtũma mũthũrane, ona mĩamũkano rĩ, tigai kwĩgatha na kũhenania mũreganĩte na ũhoro wa ma. Ũhoro wa kũhenania nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũhenia wage gwĩtĩkia. Niĩ nĩ ndũnganĩte na hunjia me maheni. Niĩ ũrona haha nĩ ndũnganĩte na atumia a ahunjia na nĩ ahunjia me maheni. Nĩ ndũnganĩte na atumia na athuri me maheni ahunjia. Na ũhoro wa maheni ũciaragwo nĩ roho wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wĩ maheni angĩkũigĩra ũhoro wa gĩthirĩ hau anjie gũkũhe ũhoro wa gĩthirĩ, ndũngiuma hau ũtetĩkĩtie. Na mũndũ wa ũiru na mũndũ wa maheni monganagia evidence nĩ tondũ wa ũiru. Na gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa ũiru ndagũtwaraga maru-inĩ gũgũthaithanĩrĩra ũcenjie kana ũgarũrũke, agũtwaraga kĩrĩndĩ-inĩ nĩgetha we akorwo agĩcaini. Noguo nĩguo gũtũrĩte bũrũri-inĩ, noguo nĩguo gũkoretwo nenda-inĩ. Nĩ roho wa ũiru na roho wa maheni, nĩgetha mũndũ ũcio angĩambatĩre. Na nĩkĩo kũragĩa ikuũ ikariganĩcia nako. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩguo wendaga kũgia Harũni, nĩguo twĩrwo nĩ Wanjirũ wa Njahĩ na mwarĩ wa nyina. Ngai akĩrũĩrĩra Musa na Ngai akĩarĩrĩria Musa, tondũ nĩmendire kuga we nowe waragĩrio nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nowe ũiguaga Ngai. Nginya matĩmĩire mĩhianano-inĩ, Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. No ũyũ Harũni tondũ arĩ mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai, nĩonete Misiri gũkĩonohwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ehererai kĩgongona kĩa ũiru na kĩgongona kĩa maheni. Nĩ tũrĩ na igongona cia maheni, rekei tũcimomore. Nĩ tũrĩ na igongona cia ũiru, rekei tũcitharie. Andũ aya mataragwo no taro mũgima. Gũtirĩ ũndũ mangĩgũbatirie. Baba wao Jakubu, ndĩkĩmwĩte baba wao wa kĩroho, Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah. Atĩ ũũgĩ ũcio tiguo ũikũrũkaga umĩte igũrũ, no nĩ wa thĩ ĩno, nĩ wa gĩthemba gĩa kĩmwĩrĩ na kĩa ndaimono. Mwathani arogocwo. Rekei tũgĩe na ũũgĩ wa kĩroho wa kiugo kĩa Ngai,
tutige kugĩa na ũgĩ wa kĩmwĩrĩ tondũ ũgĩ wa kĩmwĩrĩ nĩguo ihũragwo nĩ ũiru nĩguo ihũragwo nĩ njambanio ũgĩ ũcio tiguo ũkoragwo rekereirio nĩ Ngai nĩ ũgĩ wa kĩmwĩrĩ nĩ ũthingu wa kĩmwĩrĩ na maitho-inĩ ma Ngai maandĩko ma Ngai moigaga nĩ ta nguo ndembũkangu. Bwana asifiwe sana. Uthingu wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ andũ athingu mwĩrĩ biũ alafu na mathia makinyĩte ũguo semekue nĩ gũthinga no Ngai arũthĩrĩria mĩkĩre yao ya maũndũ marĩa mamoimĩte thutha gũtirĩ ũthingu wa Ngai nĩ ũthingu wa kĩmwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona makinyaga sese matikufagia thĩ nĩ tondũ ũrĩa mathingĩte no ti ũthingu wa Ngai. Ũthingu wa Ngai nĩ ũĩkaine. Ũthingu wa Ngai nĩ ũmenyekaga. Ũthingu wa Ngai nĩ ũkũrĩkanaga. Ũthingu wa Ngai ndũtindaga ũkĩarĩrĩrio nĩ wĩyaragĩrĩria. Ndĩmwe ndigitira ngĩmũhunjire ndĩmwĩre ndĩ mũthingu ndĩmwĩra ndĩ kĩndũ kĩũru fire. Bwana asifiwe sana. No ngaririkana ndĩmũkuĩre mũtharabainĩ na ngamenya maandĩko ũrĩa moigĩte rĩrĩa ngĩĩra ndĩ mũndũ kũrĩ ndĩ kĩndũ hatarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No ũhoro wa Ngai witũ ndũngĩonekana. Hinya wa Ngai witũ ndũngĩonekana. Ariũ na arĩ ithe witũ ũthingu wa mwĩrĩ nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Onaguo ũgĩ wa kĩmwĩrĩ wa kũmenya kwĩhitha ũkoragwo ũiyũrĩtwo nĩ ũiru na ũgakorwo ũiyũrĩtwo nĩ kũhenania. Ngai ndakoragwo hau. Ũngĩkorwo wanahenania na wanaigĩrĩra mũndũ kĩgenyo wĩ kĩgongona-inĩ ũbatiĩ kũharũrũka wĩre Ngai nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera. Wĩre Ngai nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera niĩ. Angĩkorwo marakara tu marakara ariũ na arĩ ithe witũ marĩa Musa arakarire mamũgereirie ruo-inĩ na ihera-inĩ rĩa wĩra wa Ngai. Marakara tu kũrekania maathani oya gathanju nake ahũre mahiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Musa nĩwe wathurĩtwo nĩ Ngai atongorie Isiraeli na moko make no maitĩte thakame. No Ngai nĩ endete Musa ona akĩmũrutĩra wĩra kuga niĩ njũkaga life harĩ Musa. Ndirabatara gũtũmana. Ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Bwana asifiwe sana. Ũtuko thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nĩ maũndũ maigana Jehova athũire. Nĩ maũndũ matandatũ ĩni ona nĩ mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tondũ ũiru ũciaraga maheni ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo nĩgetha ũhũrithanio na kanitha wa Ngai nĩgetha ũhũrithanio na andũ a Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. No tuthiĩte wega mitambo-inĩ ya Jambo Radio na Ngai witũ amũrathime. Ndĩrenda tũrĩkie haha nĩgetha Ngai atwĩtĩkĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũingĩre thĩinĩ wa chapter 4. Laini ya 15 nĩyo igatĩrĩrĩ ũgĩ ũcio tiguo ikũrũkaga umĩte igũrũ no nĩ wa thĩ ĩno nĩ wa gĩthemba gĩa kĩmwĩrĩ na kĩa ndaimono. Ũgĩ ũcio wa kũhenania nĩ wa gĩthemba kĩa ndaimono. Ũgĩ ũcio wa igenyo nĩ wa gĩthemba gĩa Saitani. Ũgĩ ũcio wa ũiru ũkamenya ũrĩa ũkũng'aũrania mũndũ ũcio ũngĩ. Ũgĩ ũcio rĩu ũrona tarĩ ũgĩ tondũ wonaga wĩ mũcori. Niĩ ndĩ mũcori ndiramũcoreire aragerera hau aranyitũkio. Nĩ wa ndaimono. Ũguo wena ndaimono mũrĩ rũmwe. Tiga kuora ũtahoi mĩhianano. Wakorwo wĩna ũiru na wĩna roho wa kũhenania tiga kuora ta devil worshipper. Amba wĩyorote na nĩguo ndĩramwĩrire twambe twĩrathĩre na twambe twĩyorote twambe twĩyone. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ maandĩko
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wakorwo wĩ mũtuanĩri cira, we angĩkorwo nĩ tuanagĩra cira. Haleluya. Aborore mwĩrĩ waku ũthuaga atĩa, ũthiaga atĩa. Ũmenye atĩrĩrĩ, mũtuanĩri cira ti wa Ngai, ti wa Ngai ũrĩa twendete. Ngai witũ no tũiguĩrĩra tha. Ũthĩnjĩri ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ndũkinyĩte reba ya kũorota kana kũũtuĩra cira. Ke mwene ya ũtuĩre. Hukumu yetereirwo matu-inĩ. Na itua rĩakwa ũmenye nĩ irita ritũ gũkĩra rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Rĩakwa nĩ ihiũ tondũ nĩ maandĩko. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ harĩa harĩ ũiru na mĩamũkano niho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu. Ugai ameni. Weri, maũndũ maku nĩ mega. Nĩ ũndũ harĩa harĩ ũiru na mĩamũkano, kiugo kĩa Ngai kĩroiga niho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu. Ciĩko cia waganu kwa gwĩtwo waganu. Andũ matengeraga ũmaraya-inĩ, andũ matengeraga ũtharia-inĩ. Iyo nĩyo symbol ya waganu. Nĩ kũrĩ waganu ũngĩ ũhana ta wĩ mũhonoku. Ũkoragwo wĩhithĩte ngoro-inĩ cia andũ na meciria-inĩ ma andũ. Na andũ arĩa marĩ waganu ũcio nĩo matuagĩra andũ cira. Bwana asifiwe sana. Nĩo matengeraga gũtua cira. Ndirakwĩrire ũngĩgatuĩria mũtumia kana mũtungatĩri, ũratuĩra mũthuri nĩo bana, nĩ aigwo, nĩ agũrana, ũtuĩria hikĩtie mũtumia wa kaigana we. Mũthuri wĩna ciana cigana nja. Ikuĩte cigana igasurvive cigana. Pastor angĩrũgama kũhunjia ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai, aya gũkorwo nake rĩ, ti mwĩhokeku. Mũthuri ũcio nake ti wake. Ithuothe tũhana mũtumia Mũsamaria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na tũtiga gũtua cira wa andũ arĩa angĩ. Tiga gũtua mũndũ mwĩhia. Ke mũndũ athomero kiugo kĩa Ngai, kĩmwaũre waganu-inĩ, kĩmũrute mehia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na hiyo program nĩ ngwĩra wa Njohi tũmĩambĩrĩrie nayo. Na nĩ tũkũmĩambĩrĩria. Hallelujah. Tondũ andũ arĩa morotanaga mũno nĩo Jesũ aririe ũhoro wayo. Inyuĩ Afarisai hinga ici, inyuĩ mũtitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ. Mũkuithagia andũ mĩrigo no inyuĩ mũtigagĩrĩra nginya na kĩara kĩanyu. Inyuĩ Afarisai hinga ici, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ. O inyuĩ mũkeraga rũmuru mũkameria ngamĩra. Nĩ thĩinĩ wa Mathayo 23:17. Inyuĩ atongoria tumumu, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ. O inyuĩ muonithirio Mwathani akĩambwo mũtharaba igũrũ no mũgĩcoka mũkĩmũgarũka na ũrĩa ng'ũrũ, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ. Bwana asifiwe sana. Kwagĩte ateithũrani nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwagĩte acokanĩrĩria. Wona mwanake ehio kamũcokereria. Wona mũtumia ehio kamũcokereria. Wĩra waku no kũhurunja. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tathikĩrĩria line ya 17 nĩgetha tũrĩkie. Ĩndĩ ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru. Na nĩ ũũgĩ wa Ngai. Ũgĩtarĩrio ona kiugo kĩa Ngai nĩ mũndũ wĩna ũũgĩ wa Ngai. Nĩ ũiguaga yes. Na ndakoragwo arĩtie maũndũ rĩngĩ maritũ. No ũkaigua ũcio nĩ ũũgĩ wa Ngai. Na ndũrona kĩndũ kĩega ũtungata-inĩ wa Ngai ta ũũgĩ wa Ngai. Na Ngai akũhete kĩheo kĩa ũũgĩ ũtungata-inĩ, ndagũcokagĩra. Ĩndĩ ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru, na ningĩ wenda, ũiguano, nĩ ũcayanagĩra na ndũrĩ ngarari. Ningĩ ũkaiyũrwo nĩ tha ona maciaro mega, na ndũrĩ ngariũko ona kana ũhinga. Niĩ haha karaini gaka niĩ haha no nyoneke kuma 17. Niĩ gaka nĩ ndĩkendete. Bwana asifiwe sana.
kwaga ũhinga, ũiguano, Bwana asifiwe sana, maciaro mega, na ndingĩkũgarũrũka. Tũngĩrĩkanĩra nawe thaa ici, Pirisira Waithĩra tũrĩkanĩra nawe, ndingĩkũgarũrũka. Ngai witũ amũrathime. Tareke ndĩkĩra-inĩ ya 18. Namo maciaro ma ũthingu nĩmo moimaga na mahanda ma ũiguano marĩa mahandagwo nĩ arĩa ateithũrani. We ndũtuĩkĩte mũteithũrani, we ũtuĩkĩte mũhũrithania. We ndũtuĩkĩte mũteithũrani, na nĩguo wĩna ũira mwega, no ndũteithũranaga. Haleluya. Kĩrĩa ũhandaga nĩ ngũĩ, no ndũrĩ mũteithũrani. No njino na rũmena. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ twarĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 3, rũgendo-inĩ rwa tũmwo, rũgendo-inĩ rwa rutwo, na we nĩwe mũrutwo, nĩwe mũtũmwo, kũrĩ matuĩkĩte arutwo, kũrĩ matuĩkĩte atũmwo, na rĩu nĩ wĩharĩrĩirie nĩgetha ũrĩithie na ũtungate wĩra wa Ngai. Kĩi tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha. Tũteithie gũciara maciaro ma ũthingu marĩa moimaga na mahanda ma ũiguano, we Ngai, marĩa mahandagwo nĩ andũ arĩa mateithũranaga. Tũtue ateithũrani nĩgetha tũgetwo ariũ a Ngai. Atĩ gũkena nĩ arĩa mateithũranaga, nĩ gũkorwo nĩ magetwo ariũ a Ngai. Nderirĩria gwĩtwo mũriũ wa Ngai. He roho wa gũteithũrana, he roho wa kũgĩa na mahanda mega. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩa moimanaga na ũiguano. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Jambo Radio, na ndahitha kiugo gĩkĩ wega-inĩ waku. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie na gĩtũrĩithie na gĩtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Reke hoe nĩ tondũ wa mawĩra manyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa andũ aya aku marutaga. Moimagaraga ũtukũ na mũthenya, matihurũkaga. Mĩnoga yao ndamĩhanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thigino yao ndamĩhanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, aya matikũinamĩrĩra mĩhianano nĩgetha marĩe na manyue, nĩwe megũtungata nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rathima wĩra wa moko mao tondũ nĩ ciĩranĩro ciaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanaingĩra na mĩtambo ya Jambo Radio moko-inĩ maku Mwathani, arĩa mamenyitagĩrĩra na mbeca ciao, ndũkanareke manyihanyihĩrwo nĩ wega na ũtugi waku. Maya nĩ mahando ma ũiguano mahandaga, nĩ mbeũ cia ũiguano mahandaga, nĩgetha kiugo gĩaku gĩthereme. Arĩa matarĩ ũiru ngoro na arĩa matarĩ a kũhenania, Jehova heanao nĩgetha marũgame na rendi ĩno kĩũmbe, wĩra waku ũhũthe. Ndameneana moko-inĩ maku Ngai, ngĩmĩohora kũrĩa yanohwo, ngĩmĩruta kũrĩa yanaikio. Ndohora Jambo Radio, ndamĩathĩrĩria ũtugi wa Ngai na yagĩrĩrwo nĩ rĩera rĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rathima arĩa othe marutaga wĩra kuo, rathima wa Njohi, rathima Mr. Gĩtaũ, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa njũĩ na arĩa itoĩ me moko-inĩ maku. Reke radio ĩno ĩhunjie kiugo gĩaku thĩ ĩno mahinda marĩa ũtũhete, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru me mathibitarĩ-inĩ, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe ũhonanagia, we nĩwe wohoranaga, wĩ Ngai ũiguaga na Ngai ũtũthikagĩrĩria. Mabataro maitũ nĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũtwĩke maũndũ mega ma ũtugi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndahonoka, nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ ndatigana na mawĩhia na mawaganu makwa. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ kũhonokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wamahonokia nĩ tondũ wa kũmenda. Ndamatheria na thakame theru ya Gatũrũme, ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twao nĩgetha makumbũre gũkũ thĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Twakinyia hau thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 3 na noho mathaa maitũ ndona ta mathirĩra na nĩ twathiĩ mũno na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũguo njuge mũrathimwo nĩ Ngai na mũtũũrio nĩ Ngai. Andũ arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa kũiyũkia kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus TV mũrata wa Ngai, na mũgatũtua amwe anyu nigetha tũrute wĩra wa Ngai. Nĩ tũmwendete na nĩ tũramũhoera mũno mũno nigetha hinya na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ na Ngai nĩ ahete wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV nĩkuo ngoretwo ngĩtungata. Ngai amũrathime arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nja, arĩa marĩ bũrũri wa Amerika, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa marajoin. Ngai amwĩke wega na mũgĩe na wega wa Ngai. Ndamwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai na ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamũtigithũkania na rĩho wothe wa mĩkosi, ndamwathĩrĩria riri na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ thengio mũno mũno inyuothe muma mwena-inĩ wa YouTube na arĩa othe moima mwena-inĩ wa Facebook. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ngwĩciria Mr. Wanjohi niĩ ngũkinyia hau na ũngeithĩrie ndungata icio cia baba no mere no ndĩmendete nĩ tondũ wa Mwathani. God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesũ Kristo
maria atwitikirie tukorwo tukiingira thiini wa mahoya mahoya-ini thiini wa maundu ma Alawi 19:27 mutikaneyenje mitwe yanyu thikiririo-ini kana wiyenje nderu ciaku mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguririo. Ni tukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguririo, na ni tumenyete ni ria rahurite maundu maingi muno ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, na rikarahura ngoi mwena na mwena na mwena na mwena uyu, na Ngai witu agatigwa rio Ngai na agatuhotanira maundu-ini mothe. Thiri ya nguru ri ni thenge tuhagikwo weru wa mathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turwire atiriri rurimi itikira kuhonoka ona watu akwaria ri ukaririkana ona nie ndi mawathe-ini ona nie ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amwambiririo turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amwambiririo ginyagia wa gatano wona ciahada thaa 4 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai.
kũhingũrwo nĩ thũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai.